Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa gĩkũharĩrĩrio nĩ ngwatanĩro ya arutani ya KNUT gũkũ Nairobi anyitĩmi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makĩoya mweke ũyũ kũheana ũtheri harĩ arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KJSEA arĩa makoretwo na ciũria kĩondo rita. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Professor Julius Bitok, arutwo othe arĩa marekire KJSEA rĩu nĩ makamenya thukuru cia senior secondary iria metĩtwo. Mũthĩ wa gatano makĩbatarĩkana gũtũma message ĩrĩ na namba yao ya kĩgeranio kũrĩ namba 222 633 nĩyo 22263. Starting Friday 19th, all learners will know the schools they have been placed. And they will know the schools they have been placed through two methods. They can either SMS their assessment numbers to 22263 number in any of the mobile telcos. They can send an SMS to that number, and instantly they will know which school they have been placed, starting this Friday. In addition to that, they can also know the schools they have been placed by visiting their junior school. The junior school head teachers. Kũringana na Bitok, mũtaratara wa gũcagũrwo gwa thukuru nĩ ũgũkinyanĩra kũrĩ arutwo othe. Rĩu ministry ĩno ĩkiuga gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũgũtigĩrĩrwo atarĩ thukuru etĩtwo. All the 1.13 learners will get space in senior school. We will have 100% transition. You know, there has been a tradition before of pre-selecting learners. But we are saying this year, we shall give an opportunity to those who have been pre-selecting during the revision to be able to select the students which they think meet specific criteria to do it in the revision stage. But for now, on the first phase, we are giving everybody equal chance. We are going to place students equally across the board, without favorism, without favoring any school, without favoring any specific group of people. Oho Bitok nĩ atarĩria atĩ arutwo othe nĩ magũkorwo na mweke wa gũcenjia career pathways iria macagũrĩte, kũrĩa makũheo mweke wa thikũ 7 gwĩka ũguo kwambĩrĩria mũthenya wa kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Mũrutwo wothe ũgũbatarĩkana gũcenjia pathways ciake agĩka ũguo kũhĩtũkĩra thukuru ĩrĩa ekĩire kĩgeranio gĩake gĩa KJSEA. Maybe for some reason you had selected STEM, and from the results you have realized that you are strong in social sciences. You will have an opportunity to revise your pathways. The revision we are opening is largely about giving the learners an opportunity to review their interests in terms of the pathways they want to pursue. And we are very clear. We are going to open the portal for 7 days, starting from Tuesday next week on the 23rd to 30th of this month. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ngwatanĩro ya KNUT nĩ ĩranĩire gũkorwo ĩiguithanĩirie maũndũ matiganĩte marĩa ĩkoretwo ĩkĩgucanĩria na kamĩtĩ ya arutani ya TSC, ũmwe wa mwarĩ watho mwendekithie wa kũgiria arutani anene na anini ao gũkorwo marĩ amemba a KNUT, gatagatĩ-inĩ ka mawatho mangĩ marĩa makoretwo magĩtũngio ũregani mũnene. I want to reiterate that we are here today doing very well with Teacher Service Commission. We cleared the grey areas, and today Kenya National Union of Teachers will remain with 110 branches of the union. Head teachers and deputy head teachers shall remain to be members of this great union and are allowed to contest positions to lead in their 110 branches right from the BC level. Hadi ni kama TV letu la koni Bataru wa Mwage.